kahinda karia kari karitu thiini wa ini wakwa ni tondu riria ndageire na ndaugire ni ndahiti muno na andu makimenya muno Kigomo na ndadicoka mucii ngai ni ahuthirire ndikane ngai wahuthirie kanya kau kuhuthira tari example ya kuonia andu aria angi na ngigera mathina-ini maingi muno tondu hiro noguo ndeciririe ni ndakihika ni ngukihikania na ndakihikania ni ndagicokire ngigerera mathina maingi muno tondu period ya miaka 12 nyina mutumia wakwa nyine ndadicoka mucii na ngai na Juliana ni ndoikarire tukigiekaga tutari ciana na tikugia ciana ora kwira gwati mutumia ndaragea nda kana ndarohanda ni kugia yani na mieri mugwanje koima na hindi yo no ndirageria guikara ndi muhonoku no ndirageria kuina no ndirageria kwiiganania na ngiga thina muingi muno tondu ni waigua riu mutumia waku ndaithano ni cia guthinjwo oh my god na koguo ri miaka 12 ri you are not yourself miaka 12 mingi muno ona ngumo yo wari ri nduramiona ikiaga ona kila kitu nginya gathama kuri uri tondu rukina mbeca thina wari muingi muno na ngianjia kuona muturire titoguo ri no ni tondu wa gukiriria ri hindi yo niguo ndokire ngai na rwimbo rugaga muturire ni muritu muturire uyu ni murito wa wihoka ni ukarira hika hika uri ureka ni tondu o to ria riwa riukaga rigathie oguo noguo muturire na mathina mokaga na mahanaga mahota gukorera anytime koguo ikore ureka ihinda riria wagirire Kigomo ni weka wega ni kwari horo cio tondu kuri andu magereire thina muingi muno kinyararo kiingi miaka 12 ukiumiriria no nyende waririe andu aria matari na ciana muthuri na mutumia methete ciana muthuri agetha ciana mutumia agetha na ni give it up tamaririe kamera na bemo no nyende kuga undu umwe mundu aciaragwo ari wika na akinya handu ugatuika no nginya ehere kuri aciari ehera kuri aciari tondu angiikaria akahikania nigetha thabari ithie na mbere na muturire hatire handu wiragwo ati no nginya ugie ciana muturire hatire handu wiragwo no nginya ugie ihii muturire hatire handu wiragwo no nginya ugie iritu muturire wiragwo atiriri yu mundu wa gutwarana nawe mundu uhikanagia ni undu wa kugia ciana ni akoragwo atete makinya mundu hikanagia nigetha agaciara nyina ni akoragwo atete makinya tondu riria ka guciara nyina ni akamena mutumia wake oguo noguo mundu hikanagia nigetha agatonga akona mathina mundu wothe uhikanitie akaga ciana akaga kiriendaga no ena mutumia wake hau agwe ni gukorwa agikena tondu mutumia na muthuri nio kindu kiria kia bata muno umuthi uyu mutumia wako arerire miaka 12 deire na nie nginya ona tutiathiaga birthday ona tutiathiaga kundu kuracugio ciana tutiathiaga ciana cikibatithio tutiekagwo atia umuthi uyu uri turi nake and I have been married miaka 21 koguo turi nake miaka yo ingitwaheirwo ni ngai 11 eri ndire hindi ingicirio horo mundu menaga mutumia tondu ni agire ciana atakire mundu ucio ti mundu andagirwo ni gutaro category-ini ya andu tondu riri mundu ucio wamena mutumia tondu agire ciana ri tani ekeri fasi eciria atiri korwo niwe utari productive ri kana no amenwo tondu uhoro wa nda thiini wayo ti rugano rwaku ni rwa ngai na ngai niwe wikaga uria kwenda na no uciare ciana icio ituike mikora no uciare ciana icio ituike nicio cikoraga andu no uciare ciana icio gagikura ri gagagutinia guoko koguo uhoro wa mwana ndwagirwo ni kumena mutumia as long as mutumia waku ni anakurugira na ni muraikarania nake kwanja ucio wagiriirwo ni umwende gukira andu aria angi kana kanyuka mbere mwagetirie atia mwana witu wa mbere ni twari thutha kugera mathina macio mothe ri twagire kairitu twetire Faith na twageta Faith ri unfortunate ria ndaire ndakoretwo ndaina rwimbo Juliana ati he mwana ndamuona agikuikira I don't know what happened no ditaraga with after 1.5 mwitu cio kaitiko ne gakuire no ni twacokire tugicoka ho
tondu he muini wa ini retagwo Sir James ati tutwaragwo ni kwiyumia tukiyumia ringi oni ngiyumia ndeyumia ri o Ngai witu agituteithia mutumia wakwa akiro ndakaohe ndenge tondu wa maundu matiganite nundu wa nda iguthinjwo muno ngimwira oha tiao maroha akioha ndekegia ndengi tiao maroha ndagitari akimwira ko ndiramenyaga ndungirageire mwana tukigia ala kihi ona ndagitari ugite gigitwo Victor riu muthi ukina miaka 11 oh my god o ithuĩ tondu ni tuona no hau mieri ngicoko o ringi ngicoko we nawe muge ona ndagitari ugite ngicoko ho ngira mutumia wa ntiriri Ngai akiriho o nderia Ngai akiriho ithenjitwo nginya oh my god na Ngai ato tukigia kaire tukake tukigeta FIFA iyo ni FIFA ya Ngai mama na tukiiganania na neira itu agimba muno na ni anene muno me cukuru ni tondu ni kuri Ngai ungikorwo let me tell you yes ndukanae kwimena utari kuratuka na gutuka kwa mundu ni ugakua ndukanae kwinyarara ona ungiina rwimbo rwage kuhiti sokoho utuge rungi ona ungiina rwimbo ni nyinaga nyimbo ndani ana studio ngaiguo ona ni ndina rwenda ngakiraki toro studio matiga kwa riboti rwega makura bichojo no waro igua matikaruhura rungi rukora guthii kundu gacoka kuo Ngai na rwimbo ingi gatagati ka utu kwi maguru na gatagati kora to thimo ndina album ngima no ndiathire kundu wameneana tu igakurora uguo